Mucirithania Evangelista Kithinji wa igoti ria Thika aginyanirie itua ria gukundika John Kamau kioho kia miaka 28 njera thutha wake kunyitikana na mahitia ma kuhahama kimwiri mwana wa miaka 13 maita maiganona mwaka-ini wa 2023 ari thukuru-ini umwe tauni-ini ya Thika. The sentence passed by the trial court on the 2nd of December 2025 shall take effect immediately. The accused shall serve 28 years in custody as sentenced. That is the order of the court. Kuringana na mucirithania uyu, wira uria utemanitio igoti-ini ni muiganu guthinikania Kamau njera ona gutuika ni arakoretwo ethara mbere ya itua riri no araikio ngono na gukinyio igoti-ini. He has been presented to court under warrants of arrest. His explanations are lame excuses to seek the court's sympathy. If the accused was ailing as claimed, then nothing would have been easier than to communicate the same to the surety. Karugo wa Mbugua na uria ni wakiri wa family no akigathiriria itua riri ria igoti na kuga gutire kindu kingi maretagirira otiga uhotani igoti-ini. Family ni iganira na turia kenu na ni judgment yoka ijega na ni judgment ina githomo kingi muno especially kuri aciari aria maneanaga ciana ciao children of 10 years ciana cia miaka minini cigathie boarding school kuria cikoretwo cigathukio ni arimu ni arugamiria thukuru icio na gukaga kihoto tondu ciana maita maingi ni cia kwira aciari na cikaga kwaria. Oho agitara aciari guikaraga maracuritie maitho na magatega matu mao riria riothe ciana ciao ciri mathukuru na muno makiria ma gukomwo amuciiko ta ici ciaya kuhanika o ringi. It is also a lesson for all parents makoro magithi na mbere na kwaria ciana ciao o hindi kuigua kana muikariro wao thukuru-ini cio cia boarding kana ni maraikara na njira ria yagiriire kana arimu ni maramaiga wega na arugamiria thukuru icio ni maramatriti uria kwagiriire. Ino ni session ya Inoro TV igoti-ini ria Thika na ni njitagwo Moses Ngige.